Aikari a itũra rĩa Wamĩta gĩcigo mbunge kĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩmamenereirie cibũ wa itũra rĩrĩ nĩkĩrĩa maugĩte ndarĩ na ũigĩrĩrĩki harĩ wĩra-inĩ wake. Gĩtũmi kĩnene makiuga nĩmaramwĩkũĩra harĩ gũkuruhana harĩ wendia wa njohi ngananie ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Serikali ifanye kazi vilivyo. Kama mtu amesikwa na pombe, asikwa na pombe na ikiwa hapo. Sio ati kusema ati wewe kule wanasema ati wako na pombe. Hata saa hii naweza siku na waniwekelea ati niko na pombe. Kule Gatũndũ station pombe ni mingi. Hata saa hii wakinisika na sina wanasema wako na pombe. Aikari aya na arĩa maugĩte rĩrĩa mageria kwaria ndeto cimwĩgiĩ akoretwo agĩtũma nyanake mahũra mbara kiundutho na mĩciĩ yao ĩgathũkangio nĩguo gwĩkĩra arĩa marĩ na matanya makwaria ũhoro mwĩgiĩ heho. Acio marokire na niĩ ndirarĩ kuo ndirarĩ wĩra ndutaga wĩra wa saruni ndirarĩ wĩra ndirakora gwakwa nĩ gũthũkire ndahũrwo thimũ nderwo njũke gwakwa kwĩna mĩici kwĩna andũ mataramenyekana nĩ arĩkũ marahũra indo na nyũmba na ndĩroka na rĩrĩa ndĩrokire ndinamakora ndakorire nĩ mauma nĩ mathiĩ ndirakora maitĩrĩirio rĩrĩ maĩ ndirakora manyanandĩkĩire ndirakora mahũrĩte icicio nyũmba yakwa yothe marauga atĩ gũkũ nĩ kwendagio cang'a na niĩ wĩra ũcio nĩ ndatigire tene mũno niĩ wĩra ũcio nĩ ndatigire na ona ũcio mũnene ũcio rĩrĩa ndaũrutaga nĩ ndarutaga mbere hau gabere no rĩu ndirĩ naguo rĩrĩa twarutaga mũnene ũcio aiyĩraga hongo no twatiga kũmũhe hongo icio rĩu nĩkĩo atwĩkire ũũ akauga atĩ no nginya tũcoke wĩra tũthiĩ na mbere na wĩra nĩguo athiĩ na mbere na kuoya hongo aretwo mũnene na nĩ wa Karembu aroyaga wiki hongo ya 2,000 headman wa Karembu na tithigaria nayo nĩ raiye nacio ati headman wa gũkũ abunja agakua kĩndũ kĩrĩa gĩothe ona kĩega to gũkũ nĩ abunjĩte mĩciĩ mĩingĩ gũkũ nĩ kũruto akatota yokĩte thikũ 4 wiki ĩno yothe abunjĩte maita merĩ kũndũ no gũkũ gwakwa marokire ira nĩguo marokire na marabunja na maratiga mathũkangia indo ciothe na marandwĩkangia nginya nduramu ndirĩ kĩndũ rĩu ndigĩtwo ona kĩkana. Rĩu makĩenda cibũ ũyũ akorwo agĩthengio gũkũ amu ona mateta matwa gũtirĩ ikinya rĩratacũkio. Niĩ ndirĩ na kĩrĩa tũtirĩ handũ tũkuruhanĩte nake rĩu ngarigwo tũrorania nake kĩ niĩ nĩguo ndĩrenda kũmenya tũrorania nake kĩ mũnene ũcio nĩo kanyianjire kĩrĩa tũrorania nake nĩ ahũrire mũtumia wa neighbor ũyũ wa gũkũ na we mwenye wa ndaki ũrĩa gĩthimagwo njohi aramũhũra na thaa ici araimba mũtwe nĩ thibitarĩ ona thaa ici ngakĩrigwo atĩrĩrĩ ta wĩra ũyũ ũrakĩrutwo atĩa angĩkorwo nĩ njohi ona korwo nĩ kũhũraga naĩ tũtikĩnyitwo ona korwo nĩ gũkĩnyitwo wohwo gũkĩra gũthũkangĩria indo ciaku na maũndũ maku mothe. Tondũ mũnene ũcio nĩ arĩaga ihaki rĩrĩa tũrarĩ wĩra rĩu tũtiraruta wĩra na ihaki ndarona rĩu arathiĩ agatũrehera mobu ĩgatũthũkangĩria indo citũ nginya indo cia kũrĩa nginya mbembe nginya mĩtu ĩyo no njohi na kono njohi kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ gĩgĩitagwo. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV na mohoro mũkũikũ rĩakwa nĩ Joe Kariuki wa Wangũi.